Oya nirikitie kwigera thaa mugwanja cia miaraho ni mwihoko wakwa ati aria othe uratwamukira wi thayo muthenya waku no urakigaria uroro wega ari juma kana Friday ya tariki 18 mweri tigene wa gathano mwaka ni 2025 uranyamukira wi mwena uriko doka na nigetha ngutamburukirie mohoro gitau na nigetha tumenyere bũrũri athi na mbere na gukiri mutha na nie ndiragi gutamburukiria njitagwo Maina Kĩng'wa mucera wa mbari ya mutai mbere mathani ndo mogina ke Maina ni awa kumoro kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kwa Nding'olici kũrĩa kaunti ya Murang'a ndikire nyiki twene nyambura ya muca metha-inĩ ya utauri na njĩra ya ciĩko ngũnyita ũgeni na ĩmwe kwa ĩmwe tukorwo tukĩingĩra thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara ni akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Milimani aking'etherwo nĩ cira wa ũcogeri thutha wake gũkorwo agĩikio ngono mũthenya wa ira nĩ rũhonge rwa DCI. Cira ũyũ ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ rĩrĩ Jane Kĩhara kĩrũgamĩrĩirwo nĩ mawakiri ake ta Kalonzo Musyoka, Ndegwa Njirũ gatagatĩ kangĩ kũrĩa moigĩte kũnyitwo na gũikio kana na gũkinyio igoti-inĩ kwa mheshimiwa Jane Kĩhara nĩ mũgarũ na watho. Reke tũthikĩrĩrie ũrĩa cira ũyũ ũrathiĩ na mbere. Because you do not have jurisdiction to hear allegations of discriminatory charges, if at all, if that's what they are saying. You would love to, but the Constitution says no. Another fundamental and a very beautiful argument that my learned colleague has made today was in his element, is that Section 94 was enacted on the first, became effective on 1st of August 1930. I must confess I didn't know. But I believe him. He's a good man. But he then gives the response and says there is Section 7 of Schedule 6. And it tells us what it says, that if there was a law existing before this Constitution, then read it with the necessary adoption, alteration, or amendments to bring it into conformity with this Constitution. So that answers the most difficult question he raised. Can we apply a law that was enacted in 1980 today? The answer is yes, and the reason is Section 7 of Schedule 6 of the Constitution. To that extent, Section 94 of the Penal Code, which was enacted in 1980 and which provides for the offense described in the charge sheet, then is still applicable today. And then there's another fundamental argument, again in its element, that one, you are at the same pedestal with the Parliament by dint of Article 10. That's correct. But that Parliament has been negligent. And that because of their negligence, don't be negligent, help them out. Interestingly, the suspect is a member of Parliament. It's very interesting. So that the suspect was negligent, leading to charges against her. But that is by the wayside. Now, Article 2, which Senior Counsel refers to, and I'll refer the court to Article 2, I think sub-article 2 of Article 2, let me just look at it. And it says, no person may claim or exercise state authority except as authorized under this Constitution. You have no powers to make law. You have no powers to repeal laws. You have no powers to amend laws. That power belongs to Parliament. That Parliament which is inept and or negligent, in the words of the defense, is the only authority under this Constitution to make, amend, or repeal laws. And related to that, therefore, is that as long as that law has not been repealed, it remains part of the law of Kenya. And if that argument is correct, and I believe it is correct, then the argument about Article 50, sub-article 2N, which is a very easy one to answer as we go on, that every accused person has a right not to be tried for an offense in respect of an act or omission, N, not to be convicted for an act or omission that at the time it was committed or omitted was not an offense in Kenya. This offense is an offense in Kenya since 1980. So until it is repealed, this court
And the Office of the Director of Public Prosecutions has an obligation to enforce the law. Nishira uria uhutetie mheshimiwa wa Naivasha Jane Kihara uria uragithie na mbere na guthikiririo kwa ihinda riri na nishira uria tugukorwo tugithie na mbere na kurumanira na guona nigetha tukunengereria report ya ithiranite wega thiini wa mohoro-ini maitu maria makirumireire. Tugithie na mbere ni ati maabitha a DCI ni maikitie ngono mwikoirwo wa njuragano thibitari-ini wa Kenyatta uria ni Kennedy Kalobotole Nolere koirwo gukorwo akiuraga Edward Maige Ndegwa uria urarigitagirwo thibitari-ini oro ucio wa Kenyatta muthenya wa ira ari thiini wa wodi. Kuringana na maabitha a DCI Kalobotole uria onake akoretwo thibitari-ini ucio ari murwaru kwa ihinda ria mieri 7 kuma mweri wa Dithemba mwaka muhituku. Nowe mwikoirwo munene wa gikuo kia Gilbert Kenyua Muthoni uria woragirwo thibitari-ini oro ucio akirigitwo mweri-ini wa iri mwaka-ini oro uyu. Riboti ya DCI yugite ni mahotete kuhithukia kahio karia karahuthikire kuraga Ndegwa na nguo iri na thakame na riu mwikoirwo ucio ari moko-ini ma DCI etereire gukinya igoti-ini. Nake minister wa hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi ni okirire mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kumana na ciuria iria akoretwo akiuria makiria kumana na kigina kia maguta kia RMLF undu umwe na kuongerereka gwa thogora wa maguta. Wandayi no atarĩria ati thirikari akiuga mathogora ma thitima ni mathiĩte thĩ ona gũtuĩka aingĩ a Kenya makoretwo magĩteta ni kuongerereka gwa thogora wa thitima oro mweri. Mwandiki witũ Bataru wa Mwangi ni ũratuithĩranĩria riboti ĩno. Very good. Akiaria ri kaunti-ini ya Kajiado, minister wa hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi oire mweke gutharikira na mĩario mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria kwa ihinda ukoretwo akiuria ciuria ciegemaini na thogora wa maguta undume na uhuthiri wa kigina kia maguta. Mheshimiwa Ndindi Nyoro ameanza kuharibia kwa sababu anatoa matamshi ambayo haina maana. Ile levy inayoitwa Road Maintenance Fuel Levy iliongezwa mwaka jana mwezi wa Julai by 7 shillings. Kuringana na Wandayi, Ndindi ari bunge-ini hindi ya kuhitukio kwa mawatho mahuthiri wa kigina kia maguta naguo ndabataire kuria ciuria ici kuria ica ikuhi akoretwo akimenereria muno woi wa ngombo hithanie kuhitukira kigina kia maguta kia RMLF. Iliongezwa mwaka jana by 7 shillings mwezi wa Julai na waziri wa barabara na ikafikishwa bungeni na bunge ikapitisha. Hiyo bunge ilipitisha hiyo nyongeza ya road maintenance fuel levy ya shilingi 7 per liter. Na wabunge walikwemo. Na Mheshimiwa Ndindi Nyoro alikuwa kwa bunge wakati huu. Na wakapitisha. Sasa itakuwaje ya kwamba wakati huu anaanza kuongea mambo ambayo haina maana? Kuona thogora wa maguta ni urabateire na gikiro kinene mweri-ini uyu, Wandayi atetera thirikari na kuga wongerereku uyu ndumanite na thirikari indi urarehwo ni bara ya ihinda inini iria iriga kwiyumiria gatagati ka mabũrũri ma Iran na Israel. Na wakati tulikuwa na vita kidogo tu, vita ya siku karibu 10, vita kati ya nchi ya Iran na Israeli, ndio ikasababisha bei ya mafuta duniani nzima iende juu kidogo. Ndio ndiposa sisi pia hapa Kenya tukapata nyongeza kidogo ya bei wiki iliyopita. Sasa wameanza kupiga kelele, mara hii. Na wenye wanapiga kelele wamekuwa kikime wakati bei ya mafuta inashuka chini. Ciĩgiĩ mathogora ma thitima, thirikari ĩgĩtetera na kuga mathogora ma thitima nĩ mathiĩte thĩ ona thengia ya Kenya ingĩ gũkorwo makiuga ici no ndeto itarĩ na ũkinyanĩru. Ile uvumi ambao watu wengine wanaeneza ya kwamba bei ya stima inapanda, hiyo ni porojo. Bei ya stima imekuwa ikishuka katika nchi for the last 1 year. Na wakati inashuka au wakora hawaongei. Hadi Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwangi. Thagio muno Bataru wa Mwangi. Tuthie Kiambu. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ni hingurite heritage njeru ya ngari cia ukui wa muingi
iria rikoragwo tauni-ini ya Banana niguo kwaramia na kugaciriria mihango thiini wa thitĩnji iyo. Thitĩnji ĩno ĩrahingũrirwo nĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi na ĩrĩ na ũhoti wa gũkua ngari 300 na ĩratanywo kũhũthĩka nĩ makĩria ma sacco 10 iria iheanaga motungata ma ũkui gũthiĩ icigo itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na Nyairobi. Thitĩnji ĩno ĩrĩ na ibanda cia kĩrĩu iria ikũheo onjoria nini arĩa marutagĩra wĩra thitĩnji-inĩ oro ĩyo itanambĩrĩria gwakwo werũ. Ithuĩ tũrĩ akenu nĩ stage iyo njerũ tondũ mũnene witũ nĩ agĩtwĩcirĩtie Wamatangi andũ haha tũrahũmanaga mũno na ngari ici cia Kakose nona tondũ rĩu tũkĩnyitanĩte ũũ nĩ andũ aya nĩ matũgiĩte ihinda iraya koguo tũngĩgĩthondekerwo tweheranwo nao rĩ andũ hau no hakohe hega na nona handũ hau mũnene nĩ arorete na stage ĩno nĩ gũtũteithia mũno tondũ nĩ twĩrĩgĩte kũgĩa na mũtino barabara he makanika witũ nĩ angirwo magũrũ na ena kĩndũ mĩaka ĩrĩ rĩu na haya challenge ĩngĩ ĩgũtũteithia hena inegene inene mũno tũkoragwo narĩo haha bara tũgĩkĩra andũ ũgakora hena sacco iroiga 20 ingĩko iga 30 rĩu ona ukahana tari bara. Hii matatu hii bus park tumefunguliwa na gavana wetu leo ina capacity ya kuhold more than 15 saccos na ina space ingine hata sacco wengine wakija wale wanyabiashara wetu wa Kiambu wale wangetaka kuanza biashara ya matatu kuna space tutawapea, lakini kuna ile mpangilio ya kupea mtu nafasi ya hii kiwanja. Rĩu rĩ tukioski turia turakirwo haria Kianda ni gavana witu Mheshimiwa Kimani Wamatangi rĩ nĩ kweherio tureheririo turia turariho twa maratathi tunyamu tutarari na mbica njega araiga acenjie Banana itu yagire araka tukioski twa ki modern tunyamu na aragituhakira rangi koguo ni turona ni atuteithĩtie na no arathia gicenjagia matura. Hizi duka hata mkiona ikiitwa modern kiosk ati ni kidogo, hii ni duka unaweza weka biashara hata ya milioni, kwa sababu hiyo space vile tumeweka tuwebe na Nairobi tumefanya benchmarking, hiyo space is enough to do any business. Ule mtu atapata nafasi kupata atafanya. Oya, icio nĩ cia ũruti wa wĩra thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na gavana Kimani Wamatangi. Nayo kambuni ya ukinyanĩria wa thimũ ya Safaricom nĩ ĩrugũrĩtie mũtaratara wa ikereka rĩa mũgwanja wa Ndoto Zetu muoroto-inĩ wa gũteithĩrĩria arĩa matehotete na tabarĩra cia mwanya. Kĩmatika gĩa ciringi mirioni 100 nĩ kĩongereirwo harĩ ciringi mirioni 500 iria ikoretwo thĩinĩ wa mũtaratara-inĩ ũyũ kuma wambĩrĩria mwaka wa 2019. Akenya makĩria ma mirioni 1 magĩtanywo gũteithĩka na njĩra ya mwanya na njĩra ta ya ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo o ũndũ ũmwe na kũmahũra njeki. Safaricom Foundation nĩ ĩhũrĩte njeki mũtaratara wa Ndoto Zetu ũrugũria-inĩ wa ikereka rĩa mũgwanja makĩongerera mirioni 100 harĩ kĩmanjĩka kĩa mirioni 500 kuma mũtaratara-inĩ ũyũ kwambĩrĩria mwaka wa 2019. Muoroto mũnene wa mũtaratara ũyũ wa Ndoto Zetu ũgĩtanywo gũteithia makĩria ma Akenya mirioni 1 kũhĩtũkĩra mũtaratara wa gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ na kũhũra arĩa matarĩ na ũhoti njeki nĩguo mahote kwĩyandandũra kĩmũtũrĩre kaunti-inĩ ciothe 47. We started it in 2019. It is a community-based project where we ask community to apply to Safaricom Foundation with a project that will benefit their own local community in their own local area, in areas in education, in economic empowerment, but also in health. Over the years, in the 6 seasons, we have spent $500 million Kenya shillings, so 500 million. Safaricom Ndoto Zetu ni real na imetusaidia sisi kama wamama na inatusaidia pia sisi kuelimisha vijana katika community yetu. Hĩndĩ ya ũrugũria wa ikereka rĩrĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Safaricom Foundation nĩ ĩraheanire indo cia mwanya ta macini cia gũtuma nguo na indo ingĩ iria igũteithĩrĩria kũgacĩrithia mathomo mathukuru-inĩ ma kothi cia moko. Kama kikundi tuliapply mambo ya tailoring as a group, alafu tunashukuru Safaricom Foundation. Hizo vitu tuliapply tailoring machine, sewing machine, alafu za vitambaa, alafu na ya sweater. Tuliletewa charani 4 na Safaricom Foundation. We have actually completed or funded 1,800 projects over that period,
This year, season 7, we are now launching another 100 million for this year. We are inviting applications from now that now it's official. You can go to a Safaricom Foundation, and then you'll see Dr. Zetu. You apply online, and if you are not able to apply online, you can also visit one of our shops, and actually there'll be an application form that you can be given. Kuma mutaratara uyu wa Dr. Zetu warugurio tafarira makiria ma 1,820 na irekereirie ndeto iri koretwo iri uteithio munene kuri makiria ma andu milioni 3 kaunti ciothe 47. Nayo kambuni ya Old Mutual nirikitie gwikanirira agreement na ngwataniro ya Shorigo kuvurine AAK guthaya mebao makiria ma 5,000 na insurance niguo makahota gutangikirwo mahinda kwa mahinda. Hindi ya gwikanirira agreement iyo arugamiriri ya kambuni ici moigite riri ni ikinya riguteithiriria gutangikira mebao thiini wa mogwati-ini matiganite niguo mahote gutwarithia mihang'o yao hatari na mihinga. And as our Vision 2030, one of the aspiration is basically to drive the blue economy. So for us as a university is really to get in there, support the Vision 2030 as an institution of higher learning, innovatively, train our students. We have partnered with Kenya Maritime Authority, which we have worked together every step to ensure that the quality and the standards of the ratings is actually assured. You can't go wrong with maritime. That's one thing I've learned. Maritime is the way. For me, I'm very ready to conquer the sea, and I'm so sure if I conquer the sea, I've conquered the world. So for me, I think I've achieved what I wanted, and I'm still looking forward. This is just the first step. It's just a junior position that I've done. So I'm looking forward to achieving the higher positions, the captain. Hopefully, I will get to that captain position. It's a good career in terms of exposure, good money you can do, plus even you can advance in the courses. So if you wanna have good plans, you can advance in the courses. So you can even become a captain, you can become an engineer, big engineer in the ship. You can even own a ship management company. Yeah, it had challenges, but they were not bad, we managed. We're very proud as Pioneer. We are the pioneers, we are the first in Kenya to do ratings. We are so happy. Are very committed because some of them have finished like 5 years in engineering courses like electronics, or electrical and electronical engineering, mechanical engineering or agricultural engineering, AutoCAD, design, welding and other skills. Others are fresh from high school. These are good opportunities for our Kenya. Na kuma riria ateithĩrĩria arigitani matũra-inĩ mambĩrĩirie wĩra wa gũtungatĩra mũingĩ nĩ mahotete gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Kũringana na speaker wa bunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi, arigitani aya nĩo makoretwo marĩ a mbere kuona arwaru mĩciĩ-inĩ na kũmateithĩrĩria kũrũa na mĩrimũ ta ya cukari hamwe na kũhaica gwa thakame. Na rĩu nĩ arahinyĩrĩria thirikari gũkorwo ĩgĩcũrania kũmongerera mbeca harĩ mũcara wao. Wainaina wa Kĩarĩ reke atũithĩranĩrie makĩria. Tora uria uthiũrũrũkaga gĩthũrimaga andũ mĩrimũ ĩtiganĩte ta ya cukari na kũhaica thakame nĩguo kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Speaker wa bunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi nĩ agathĩrĩirie wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ arigitani aya, akiuga makoretwo makĩrutĩra na njĩra nene. Naomba we also need to harmonize their salaries so that the kazi wanafanya wasikie they are part and parcel of this government. Mũteti augĩte ateithĩrĩria aya arigitani matũra-inĩ nao makoretwo magĩteithĩrĩria kũrũa na mĩrimũ ya cukari hamwe na kũhaica thakame na njĩra ya gũtara mũingĩ mĩrĩre mĩega. Nimekuwa na wao pale kwetu dia tukifanya mambo ya huduma mashinani, nimewapata hapa, wanafanyanga kazi kubwa sana ya kujitolea. And there is a reason tunaomba serikali. I know those people who work under community health promoters, watu
wameajiriwa through community health promoters, they don't earn money commensurate to wale wengine wameajiriwa na county government. Harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria mahotete gũkinyanĩria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ magiritanĩtie ũtungata ũyũ na ngwatanĩro njega gatagatĩ ga thirikari ya kaunti na mbunge gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagunĩka. Tũteithĩrĩrie aikari a gũkũ gwitũ na aikari ya Kenya tondũ tugaga your health is your greatest wealth. Ona tondũ tugatĩra imwana citũ wĩra nĩtũkũmenya mũruta wĩra kazi mashinani. If we don't have a healthy generation, then we can never have a productive community. So kũrĩa mbunge ithuĩ nĩtwahĩtũkirie watho. Harĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, mũteti akinyĩria atĩ matikwĩingĩrania na ũteti kuona marĩ wĩra-inĩ wa gũtungatĩra mũingĩ. Tũthime mũndũ na wĩra ũrĩa amatũmĩtwo kũruta. Na niĩ nĩ njũĩ ikifika 2027 tutakuja tuwaonyeshe tulisema hivi na tumefanya, si ndio? Sisi tuko kazi. Wenye wako siasa wafanye siasa. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Angĩ mũno makĩria-inĩ wa Kĩarie nĩ tondũ wa riboti ĩyo, na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩ ũkũrũmanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria ta mũndũ ũgwĩtwo Brown Network, mũndũ ũgwĩtwo Kariuki Mũraithi, Sami Mukorogo, John Wairementai, Julius Murega na Mĩrĩ Hector kairĩtu ka kũrĩa gwitũ Gaturi. Ngatho cia mwanya hau nĩho tũkwamba gũtirĩhĩra ciĩgiĩ mohoro gĩtaũ nĩgetha nake mũrũ wa nyũka via kĩoerere mwaro na nĩgetha tũtereve hau hangĩ. No ndĩgĩcoka ũmũthĩ gũtirĩ handũ ngĩthiĩte nĩ tondũ no ndĩgĩũka nĩgetha tũkĩmenya makĩria mohoro ũrĩa marathiĩ na mbere gũkĩgarũra. Njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũciara wa mbarĩ ya Mũtaimĩrĩ Mathanirwo Mwangi nake Maina nĩawa kuma oro kũrĩa kaunti ya Itaang'a, kaunti ya Murang'a. Ndiuma nyiki tumana na Abraham Musa metha-inĩ ya ũtari na njĩra ciĩko. Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Woza mokala kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama sawa kururumia. Na niye Wanjiku James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumada kenda cia hwainĩ kinya thaa 11 cia hwainĩ. Reremboka on ones and twos, Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254 wamwambĩrĩrio Monday tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. cia ũgavere nĩyo Throwback Thursday. Keng. Naguo wa gatano tukamalũ. Anguka nao. Tukainĩkĩria wiki in-style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia